Ngatho cia mwanya mwena wa studio na nima otoguo watariria twi kaunti-ini ya Kajiado na haha Ndindi Ng'ong'o gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na hatari kuria maregu tugukorwo tukirika thiini wa ndereti ira tukiri nayo muthenya wa umuthi yegemainie na ukombo wa mbeca cia ngombo. Ngukorwo nginyitanira na aikari a guku na nimegututariria hihi ri ni mitangiko iriku manona aria marikite mutondo-ini wa ngombo mari nayo na kana hihi o manekora giterenge-ini kiu. Ukwanjiria na ritwa riaku ucoke utwire wanona mundu hihi urikite giterenge kia ngombo. Hamari twajitagwa Susan Mwangi mwikari wa Bulbul. Ni hakwa ndire ndakomba mbia icio no kuringana na uria tondutaga na community kuringana na uria nyonete ri icio ni mbeca cia gutanga mundu. Ni wakomba mbia hakiri ni irakwira no kahota kuriha mbia icio remo ni kuriha kinya handu ukanyitwo ni kindu gitagwo depression. Tariu ni nyonaga ngari ituraga ithiururukaga itura ritu ngari magioka gukwira kuwe uke gukomba ri makoragwo wega muno na makoragwo na kanua maguta no ndagikeo wakomba muthenya uria mwiguithania wa kuriha mwoka muthenya ucio wa mera nduri mbeca cikambia guciarana hau mbeca igaciarana andu acio marituraga gwaku murango-ini nduri na mbeca cia kuriha age ti kwaga age ni kwaga no riu uyu wa kwaga ri ucio wokire kumukombithia mbia icio ndarenda kumenya ikinyaga handu akamutaha indo cia nyumba akamutaha kila kindu. Mundu uyu wakomba mbeca ici ri akaenda gukorwo na depression akaenda gucokerera maica maria ambirie. Ni hakwa ingiurio ri okorwo ni gukomba ri ni njugaga wihinyaniririe iga ciringi na ciringi ingi okorwo ni biacara renda kuhingura ri mbeca yo waiga ri hingura nayo biacara tondu ici mbeca cia ngombo cikinyaga handu nginya cigagukuraga. Ni ngatho ni kwaraniria na ithuĩ muthenya wa umuthi ngukorwo nginyitanira na ungina ni gututariria wanakomba mbeca cia ngombo o handu o hothe hihi utathomete uhoro wigie mawatho kana mikanere koragwo iheanitwo ni andu acio gukombithia. Hamari twajitagwo Henry Kinuthia kana tuna ndi mwikari wa guku Ngong'o ha gicagi na uhoro wigie mbeca ici cia gukomba either through thimu kana ya moka nginya tondu moka nginya micii mena nginya ngari ni ndanakomba na nima wi gukomba no kombe ngiri igiri urihe ire nginya ngiri 6 kuringana na uria guikara no ungireha on time cio ni ukuriha na mbia iguru no ungireha on time ona ni makuongagirira bado magathi magikwambatagiria no ungicererwo muthenya umwe uria mwiranite urihe thimu ciukaga utuku nginya 6 cia utuku kana wena mukaguo kana nduri kana we mite iguru thimu ciukaga tu ona ndukomaga message itarathira ona ni makwiraga ona ni turamenya nginya hari uri na tariu aya kwanza moka na ngari micii mingi muno guku tau haha handu hetagwo Bondeni hau hari mutumia wokire agitahwo nginya ite agitahwo nginya indo na ciana ciake ciari kuo riu ciana ciake nicio cia bindirwo kwambia kuruta mbara makiambia kuhurana na andu aya agwika ati aya mamukombithitie riu kona uyu koragwo ri ukombo na ti kwenda tondu tau maica ni mariputu ni matungitua kuga mundu tiko tondu na thirikari tau ya Kenya githe tutire igwe ina matirilioni ma mbia koguo na ithuĩ turi arimi nini tuguke au ikomba niki na ni gukomberwo urakomberwo bata ni urihe no waga kuriha na mana ukugia mirimo ya ngoro ugia ya cukari ugia nginya ya cumbe nginya igata yothe koguo ni tukigerie uria tungirigiriria tondu ni ndungikoma ungikomba mbia icio moka kuthagutha nginya na mahiga gwaku nyumba mucii. Ni ngatho ni kwaraniria na ithuĩ muthenya wa umuthi ucio niguo uge wa aikari a Ngong'o na ndire na maundu maingi ma kuongerera gucokia mwaro mwena wa studio na handu-ini ha Inooro TV kuma Ngong'o Kajiado ya Rugongo ngetika Wacuka wa Kiarie.